Ruhonge rwa urimi na ngirigaca kaunti-ini ya Nyandarua rukoretwo na mihango miingi makigeria gwethera arimi a irio anyiti itemi aria makumateithiriria gukinyaniria urimi mwega. Hindi ya gwikanirira ngirimiti ya kurutithania wira na anyiti itemi sekta-ini ya ukuria wa irio nyumu Cereal Growers Association mwena wa Olkalau, afitha murugamiriri wa ruhonge rwa urimi Francis Mirengo augite waiguano uyu ni ukumateithia muno hari kunora meciria ma arimi. Uhoro wa guteithia arimi aitu gukuria waru njega, kumathomithia uhoro wa gukuria kana gwika urimi uria wagiriire, na specifically Nyandarua ni tukoretwo tukirumirira specifically value chains ni ta waru, uhoro wa gukuria wa njuki na ingi. Maugite unyitaniri wao ugukorwo uri wa uguni kuri arimi a matura matiganite amu ni mari mathimagira tiri wao, kumathomithia njira cia kiriu cia kuhaririria na kuhanda, kumethera mbegu njega gatagati-ini ka moguni mangi. Tunyitane tuthiururuke kaunti yothe, kwina arimi aingi muno o wodi to turenda gwika wodi ciothe cia Nyandarua, tumenye tiri wa Nyandarua arimi aitu magithie kuhanda ri uhana atia. Arimi ni magathiriirie mubango uyu makiuga mari na mwihoko ni makuhota kuibaibia kiundu kia magetha imera-ini iguka na kumahe baita munene urimi-ini wao. Kuma riria turanyitani na CGA na county government na ngirigaca aitu ni tukoretwo riu tukiruta Nyandarua hau na igatuika ya gwitikirika dutaga wira wa gucokaniria waru na kwendia, na riu waru citu ni cietikirikite ona nginya ni iragurwo ni andu metagwo Seleni Fries na kana aya ngi matwaraga waru murimo. Ni tondu ni turutitwo guthomithia andu aitu kurima waru njega na kurima waru certified na mature. Handu-ini ya Kameme TV kuma Olkalau kaunti-ini ya Nyandarua, ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.